Mateta ma aini gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo mategũkinya mũthia megiĩ marĩhi mao thengia wa nyĩmbo ciao gũkorwo ikĩhũrwo na igĩthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ. Namba nene yao makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa thĩna kumana na marĩhi ma igoto ona thengia wa ũini wao gũkorwo ũgĩtura mbeca. Hizo mkono rusha bestejo ruka. Bodi ya kũrũgamĩrĩra aini ya Kekobo nĩ ĩhithũrĩtie atĩ mwaka mũhĩtũku kwarogotirwo ciringi mirioni 249,687,212 cia aini no makinyĩrirwo nĩ ciringi mirioni 21 tu. Mbeca ici ciarogotetwo nĩ kambuni ithatũ iria ciũnganagia mbeca handũ-inĩ ha aini na kũmarĩha nĩcio Camp, Prisk na MCSK. Harĩ mbeca ici ciarogotetwo, Camp yarogotete ciringi mirioni 61, Prisk yarogotete ciringi mirioni 52,700, nayo MCSK yarogotete ciringi mirioni 109. Prisk ikipata milioni 61 tayari wamepeana milioni 7, zingine zilikwenda kwa mishahara, na Camp walipata milioni 52 na zile walizokupeana kwa wasanii walipeana milioni 10. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno Joshua Kutuni nĩekĩrĩire nganja marĩhi marĩa aini marĩhirwo mwaka mũhĩtũku ona thengia wa watho wa gũtigĩrĩra aini marĩhwo gĩcunjĩ gĩtanyihĩire 70% kĩa mbeca iria ciarogotwo. Kwa mũhiano, maya no mamwe ma marĩhi marĩa aini marĩhirwo mwaka mũhĩtũku. Mũini ũrĩa warĩhirwo mbeca nyingĩ nĩ Rehema Lugose akĩrĩhwo ciringi 757 na ciringi 92 na abatiĩ kũrĩhwo ciringi mirioni 4,540. Simon Macharia niwe Mũsaimo arĩhirwo ciringi 98,000 handũ ha ciringi 588,000. John De Mathew Mũtigairĩ bamĩrĩ yake yarĩhirwo ciringi 70,000 na ciringi 94 handũ ha ciringi 420,000. Na kũringana na ũthũrimi na ũthuthuria ũrĩa bodi ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabania wĩgiĩ ũrĩhi wa mbeca ici wonanĩtie icigo imwe nĩ ikoretwo igĩthutũkanio na njĩra nene ta gĩcigo kĩa Mount Kenya, gĩcũa-inĩ na Nyanza. Rĩu makiuga nĩ marenda kambuni ici ithatũ itarĩrie njĩra iria mahũthagĩra harĩ gũkinyanĩria marĩhi ma o mũini. Bodi ĩno yugĩte kambuni ici ikoretwo ikĩguna na thithino ya aini kuona mbeca nyingĩ ikoretwo ikĩrigĩrĩria moko-inĩ mao na gwĩthukĩra mĩcara mĩnene. Bodi ya Kekobo ĩkiuga nĩ ĩkinyĩtie mateta maya kũrĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa DCI nĩguo mambĩke ũthuthuria. Mkurugenzi mkuu wa MCSK ampata mshahara ya 1,400,000 kwa mwezi. Kwa mwaka mzima hiyo apata milioni 15. Na wasanii unawapatia milioni 7. Bodi yake halmashauri inapata milioni 10. Bodi ĩno nĩ yendekithĩtie gũturanĩrwo gwa kambuni ici ithatũ amu iraruta wĩra ũmwe nĩguo kũnyihia mahũthĩro ma mbeca iria mahũthagĩra kuma kũrĩ mbeca iria monganagia cia aini. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.